Mũthenya wa ũmũthĩ yuma Sunday ĩrĩa ĩgwetereirwo mũno mũno kanitha-inĩ wa JCM nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kiumia kĩgima. Ndama wa Mobile Spares was absent rita rĩa mbere kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wa JCM wagĩkorirwo ũkĩambĩrĩrio, na before tũmũrĩke kĩrĩa gĩtũmĩte Ndama age gwĩkinyia JCM, Bishop Ben nĩ akorwo akĩaria na mĩario mĩingĩ mũno ndeto ciĩgiĩ ke na mũtumia wake, akiuga we nĩ wa mũtumia ũmwe. Na bishofu wa kanitha ĩno nĩ arĩ hakiri. Amen. Na bishofu wa kanitha ĩno ahikĩtie mũtumia ũyũ. Amen. Tondũ nĩ oĩ maandĩko mamwĩrĩte ũgĩtungata andũ a Ngai ũkorwo wĩ wa mũtumia ũmwe. Na Kĩengei agĩtũmĩra service ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrũnga ndeto cikĩgiĩ ke na mũtumia wake. Oroho nĩ akorwo agĩtũma kĩama kũrĩ Ndama wa Spares, kuona Ndama ndanakorwo agĩkinyia kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa akorirwo agĩikia ihoya kũrĩ mũrata wa hakuhĩ mũno na Ndama, akorwo akĩmwĩra ndeto ici ngwenda ũkorwo ũgĩthikĩrĩria ũigue ũrĩa Reverend Ben akorirwo agĩtũmana akĩenda Ndama erwo nĩguo etĩkĩre gũcoka kanitha, kuona kuma ũmũthĩ nĩ akorirwo agĩkinyũkia itua different nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marakoretwo magĩthiĩ na mbere wiki ng'ima. Tunajua mpango uliopo ni kupiga huyo mama awache kufanya vile anafanya. Go and tell our matron atige guoya, the bishop is behind her. Tutikuhurirwo mundu uria wikaga wega na aria maramuhura tia guku, aria maratuhura tia guku, mwambie no mwire mwana akiga rita rimwe ti kuragwo oragagwo.